Barabara-inĩ ya Makũyũ gũthiĩ Kenoni kuo abithaa a borithi maranyitire ngari ici cia mĩra iria irerĩkanaga gũkorwo igĩtwarwo na thibindi nene. Ngari inya mũthemba wa Probox na igĩrĩ mũthemba wa pickup nĩcio iranyitirwo na gũtwarwo nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Makũyũ. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde OCPD wa mwena ũyũ John Onditi nĩ araigire aikari a mwena ũyũ nĩ makoretwo magĩteta kumana na ngari ici cia mĩraa gũtwarwo na thibindi nene na kũrĩa aigire nĩ megũtwarithia birigiceni ĩno na mbere nĩguo gũtigĩrĩra matereba nĩ marũmĩrĩra watho. Wanaendesha vibaya mpaka wanasuia watumiaji wa barabara zingine kuenda vizuri, na inaweza kuleta madhara, inaweza kufanya magari zingine zifanye ajali na hao wameenda. Ene mĩraa ĩno matirarĩ na ũndũ wa gwĩka o tiga gwetha njĩra ingĩ cia kũmĩkua gũkũ matereba a ngari ici magĩeterera gũkinyio igoti-inĩ ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njeri wa Njoroge.